Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra Akenya matinathinĩkanio nĩ wagi wa Kigina makiria rĩrĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri. Bengi ya Cooperative nĩ yaniriire ũrĩhi wa dividends kana umithio wa shares kũrĩ ene shares yayo. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ bengi ĩno, mũigana wa ciringi mbirioni 5.9 nĩcio irekereirio kũrĩ ene shares irĩ ta umithio harĩ shares ciao. Ningĩ bengi ĩno nĩ yugĩte atĩ ene shares makũrĩhwo umithio wa ciringi 1 harĩ o share, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio mwambĩrĩrio wa tarĩki 23 mweri ũyũ tũrĩ. Amwe ya arĩa matanyĩte kũgunĩka na njĩra nene nĩ hamwe na ene shares nini, hamwe na sacco iria ikoragwo igũrĩte shares bengi-inĩ ĩno. Makiria ahuthiri mirioni 15 nĩo makũgunĩka, aingĩ marĩ a member sacco na thothoite itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gitau.